Timu ya nyarari ya mũbira wa moko Malkia Strikers nĩ ĩcokereirie gũkũ bũrũri-inĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ, mũthenya ũmwe thutha wa kũiyũkia gĩkombe kĩa mũthako wa volleyball gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, ũndũ ũmwe na kwĩgwatĩra tigiti wa gũkanyita itemi mathako-inĩ ma Olympics mwaka ũkĩte. Mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa volleyball gũkũ bũrũri-inĩ Paul Bitok nĩ akũngũire timu ĩno nĩ ũhotani ũyũ na ũrĩa rĩu ũhete Kenya rekondi ya kũhotana mbĩtĩka ici, amu Kenya ĩhotanĩte gĩkombe gĩkĩ maita 10. Ona kũrĩ ũguo, nĩ athing'ĩrĩirie atĩ nĩ megũcoka meharĩrĩria-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ meka wega mathako-inĩ ma Olympics. So we are not going to rest. We will give the ladies 1 month rest. Then we are going to come up with a new program now. Since now I was elected as a deputy president, I am going to be having regular training. Captain Mercy Moim nĩ orĩtie Akenya gũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra, amu ũhotani ũyũ nĩ ũmahete ũcamba wa gũgeka wega mathako-inĩ ma Olympics. But for now, for the team that wamequalify kwenda Olympic, tutumie hii chance kufanya nini? Kuprepare mapema and then tuanze grassroots, tuanze kukuwa na zile ma academies itatusaidia in future. Umeona? Yeah. Kenya ĩregwatĩire ngoga ingĩ iria nĩ hamwe na best receiver, best setter na mũthaki njorua wa ikereka rĩa mwaka ũyũ. Rĩu timu ĩno yambatĩrĩte nginyagia namba 22 kuma namba 23 rĩrĩ marorete kwagĩrithia mũrũgamo wao mwena wa Paris bũrũri-inĩ wa Faranja. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, Geto Mwangi, Iburahĩmu.